Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra Ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Eheria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako. tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, nyenyekea we mama, mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, nyenyekea. mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgooca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, Kwa sababu ya mahali watu we nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama wewe utasimama nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Onakorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre-rĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩkĩ Na nĩ eka? gũkinyaga gĩgaku Nĩkĩ eka? rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe chari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeniletea ikikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arĩ Arekithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu ngombo ya Ngai. Apostle wa Njohi, Ngũnjiri wa Wanjohi, Ngai akũrathime. Mwĩna mwarĩ wa Mũcai, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnengereria mweke ũyũ ihinda rĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV tũnyitithanĩtie wĩra wothe na Mũrata wa Ngai TV na tũkagoca Ngai nĩ tondũ nginya wa YouTube ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twaheo nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ĩhane ta yahora gũkũ mĩtambo ya Jambo Radio, na njũĩ ĩna mbia, ũguo ti credit. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya twĩ kuo nĩgetha tũgathĩrĩrie Ngai witũ na twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa twendete na tũhingie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũkoretwo tũnyitanĩire na rũgendo rwa atũmwo na tũgathiĩ wega tũgathoma ibuku rĩa James, tũgathoma ibuku rĩa First Peter and Second Peter, na rĩu Ngai witũ nĩ atwĩhokeire gũkorwo tũrĩkĩtie mabuku macio me matatũ, na ũmũthĩ nĩ ngwendaga twambĩrĩrie ibuku ritũ rĩerũ tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. Atũmwo aya matũmwo rĩ, na mehokerwo wĩra rĩ, rũgendo-inĩ rwao rwatariĩ atĩa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo? Ũguo rĩ, ũhoro ũyũ ndũkũwona handũ hangĩ tiga o haha mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũigue maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩ atũmwo, wĩra ũrĩa wothe marutire, ũrĩa ũcokanĩrĩirio ũgekĩrwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo, nĩgetha tũigue na tũnyite na tũmenye na tũtaũkwo ona ũtũmwo rĩ nĩ kĩĩ. O na atũmwo-rĩ, maarĩ a? Meetagwo atĩa atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo? Nĩ tũkũmona thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa atũmwo, na no marĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko makĩbatithĩrio nĩ Jesu kĩrĩma-inĩ, no marĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo makĩbatithĩrio nĩ Jesu kĩrĩma-inĩ, na thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo-rĩ, maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩ atũmwo-rĩ, mekirwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Mekirwo guoya wathira thĩinĩ wao. Mekirwo meherio guoya wa kũhunjia thĩinĩ wao, na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ hĩndĩ ya Bendegothito, hĩndĩ ya Pentekosto. Hĩndĩ ĩyo nĩguo guoya wathirire na makĩambĩrĩria gwĩka maũndũ manene mũno through the Holy Spirit of God, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩgetha tũhoe hamwe, tũtwarane hamwe na twambĩrĩrie na gũthoma ibuku rĩa Atũmwo hamwe nawe, tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũtugi, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe watwĩhokera ihinda rĩrĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ tũkwenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ona ũguũrio. Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Atũmwo tũrorete gũthoma thĩinĩ wa Atũmwo chapter 1, tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, tũigue rũgendo rwa atũmwo ũrĩa rwatariĩ na ũrĩa rũhana. Ngai kĩgongona kĩa ma ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko ũrutani-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe favor ũrutani-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra twĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ, ona TV-inĩ citũ ona mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twetĩkĩrĩka, wĩra ũyũ waku nĩ ũkũhũtha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Wanjohi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ mwathani wa Jambo Radio, maririkane no matoranĩrie. Arĩa manyitagĩrĩra matekũnegena ona matekũnoga, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa tha ciaku. Na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ĩno ya Jambo Radio twĩ moko-inĩ maku. Tũrĩ o thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV tũkĩnyitanĩra na Jambo Radio tũrĩ o moko-inĩ maku. Ona tũrĩ thĩinĩ wa YouTube ti itherũ we wĩ Ngai witũ. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩgetha wĩhokeku waku na hinya waku wonekane. Tũtũrie kiugo-inĩ gĩaku, tũtũrie wĩhokeku-inĩ waku. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na roho wa ũici, tũtigithũkanie na roho wa maheni, tũtigithũkanie na roho o wothe wa kwĩyenda na roho wothe wa mwĩtĩo, nĩgetha tũgacĩre moko-inĩ maku Ngai. Tweiga harĩwe tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue na kĩnyite maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo aku, arĩa werire na mĩheehũ, iyũkiai Roho Mũtheru. Nao ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩa Roho Mũtheru, mawamũkĩra roho wa ũũgĩ ũkĩgĩa igũrũ rĩao, hinya wa kũhonania ũkĩgĩa igũrũ rĩao, hinya wa kũhunjia ũkĩgĩa igũrũ rĩao. Jehova mũthamaki wa thamaki na guoko gwaku gũkĩmanyita gũkĩmatongoria, ũgĩtwarana hamwe nao. Ona ithuĩ watũtambũrũkĩria guoko gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthuna guoko gwaku nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtigatũkinyĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũnja guoko gwaku gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ nĩgetha atĩ ũtugi waku ndũgatũkinyĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kweheria guoko gwaku igũrũ ritũ, kwĩ igũrũ ritũ, kwĩ igũrũ ritũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthengia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuna kana gũgũkũnja, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ thengiũ reke guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ, gũkũ gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũgũcenjia kana gũgũthuna, nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩrĩre. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you. Nĩ ĩrabĩrwo nĩkĩ? Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wa njohi mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, internet nĩ kũrehete gathĩna hanini, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ mũranyita wega. Ah, thank you, thank you. Ngai witũ arokĩgocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega kwa hinya wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo, nĩgetha tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, na nĩgetha tũtwarane na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa atũmwo. Na nĩ tondũ nĩ tũthomete ibuku rĩa James kana Jakubu na tũkarĩkia, tũgathoma ibuku rĩa Peter, maũndũ marĩa arĩirie andũ othe, wa mbere na wa kerĩ, na nĩ tũrĩkĩtie. Thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo nĩ tũkwambĩrĩria ibuku rĩngĩ Rĩretwo Atũmwo. Na gĩthweri rĩtagwo Matendo ya Mitume, na gĩthũngũ nĩrĩo rĩtagwo Act. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ Theofilo, nĩ ndandĩkire ũhoro ũrĩa wa mbere, ngwĩre maũndũ mothe marĩa Jesu ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana. Nyendaga tũgathiĩ kahora, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩiguanaga, tũkĩranaga, tũkĩũranagia, tũgĩteithanagia, Bwana asifiwe sana, tũkĩũhĩganagia kiugo-inĩ kĩa Ngai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Atĩrĩrĩ Theofilo, nĩ ndandĩkire ũhoro ũrĩa wa mbere, ngwĩre maũndũ mothe marĩa Jesu ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana. Raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ, kinya mũthenya ũrĩa aatwarirwo igũrũ, arĩkĩtie gwatha na Roho Mũtheru atũmwo ake arĩa ethurĩire. Mũrũ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na ũhoro ũcio no tũwonire mũno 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 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ, thĩinĩ wa Luka, Marariko, Luka, Atũmwo, Johana, Johana Injili, waraka wa Johana, maũndũ mothe marĩa Jesu ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana kinya mũthenya ũrĩa atwarirwo, haha ũnyite mũno, atwarirwo igũrũ, na atwarwo igũrũ rĩ, nĩ atĩ arĩkĩtie gwĩka? Nĩ arĩkĩtie gwatha na Roho Mũtheru atũmwo ake arĩa ethurĩire, ethurĩire. Ũguo nĩ arĩkĩtie gwathana na Roho Mũtheru, nĩ arĩkĩtie kũmaruta, na nĩ arĩkĩtie gwatha atũmwo ake me thĩinĩ wa Roho Mũtheru, na thĩinĩ wa Roho Mũtheru, na akĩmatha na Roho Mũtheru. Haha tũnyite mũno. Jesu witũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Kĩrĩndĩ kĩamũkĩrire kĩ harĩ Jesu Kristo? Kĩrĩndĩ kĩamũkĩrire kiugo kĩa Ngai, kĩrĩndĩ nĩ kĩamũkĩrire ũthamaki wa Ngai, kĩrĩndĩ nĩ kĩamũkĩrire kũhonio na kuohorwo. No ũhoro wa wathani, wa gwatha ndaimono, wa gwatha mĩrimũ ndwaheirwo kĩrĩndĩ gĩothe. Wathĩirwo kana wathĩrĩirio atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩgetha eke ũguo ũndũ ũrĩa ekire nĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ethurĩire, na nĩ andũ arĩa ethurĩire, na nĩ andũ arĩa eyoeire, na nĩ andũ arĩa eyoneire. Akĩmaamũra matuĩke a thiritũ yake, ta ũrĩa tũronire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ harĩ na mũndũ wetagwo Mishaeli, nĩ harĩ na mũndũ wetagwo Hanania, na nĩ kũrĩ na mũndũ wetagwo Azaria. Acio nĩo magarũrĩirwo marĩtwa magĩtwo Sadraka na Mishaki na Abednego. Nĩo Danieli ethurĩire. Na kwĩ hĩndĩ ndakwĩrire atĩrĩ tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, ũhoro ũyũ nĩ ũnyitanĩte na ũhoro wa ibuku rĩa Atũmwo. Rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kũwona, na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kuona ngwatanĩro ya mahoya. He hĩndĩ makanitha-inĩ makoragwo na arata a mahoya, atĩ na mũrata ũcio waku wa mahoya rĩ, nĩ wamwĩkagĩrĩra mũno. Rĩu thĩna wagĩũkaga ũnyitane na Kaini, na nĩwe mũrata waku wa mahoya na ndũĩ, ũnyitane na Penina, na nĩwe mũrata waku wa mahoya na ndũĩ. Ũhoro ũyũ wothe ũkĩhũthio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩona andũ arĩa ethurĩire, we mwenyewe arĩa ethurĩire akeyorotera nĩ ũyũ, akeyorotera nĩ ũyũ, akeyorotera nĩ ũyũ, nĩ ekũmatheria na nĩ ekũmaamũra na nĩ ekũmaatha thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Na nĩkĩo matigĩirwo guo Roho Mũtheru. Nĩkĩo mathĩrĩirio Roho Mũtheru, tondũ marĩ a Jesu gwĩthurĩra, tondũ nĩ amenyaga aya matingĩbacania wĩra wakwa, aya matingĩtiganĩria wĩra wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli athura Hashaeli na mũndũ ũgwĩtwo Mishaeli na Azaria, nĩ amenyaga matingĩrara mateiguĩte Ũguo ti andũ mangĩconora mathaithana marĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli arenda gũthaithana. Jesu akĩmenya aya matingĩconora Roho Mũtheru, akĩmatua a thiritũ yake kũna, tondũ nĩ atũmwo ake. Akĩmethurĩra na arĩkĩtie kũmatha na njĩra ya Roho Mũtheru atũmwo ayo ake, tondũ nĩwe wamethurĩire. Ũguo marĩ a ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru. Harĩ o thiri ĩmwe tu ngwenda gũkũhe ya atũmwo a Mwathani. Tũthomaga thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ tũkaigua ũhoro wa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Mĩhĩrĩga ĩno Jesu athurire ya atũmwo 12, gũtirĩ mũtũmwo ũtarũgamĩrĩire mũhĩrĩga o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga wa Isiraeli, mĩhĩrĩga ĩrĩa 12. Mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli nĩ itugĩ cia ũthamaki wa matu-inĩ. No atũmwo aya nĩo mehokeirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai gũkorwo marũgamĩte ithenya-inĩ na itugĩ-inĩ cia mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Na gũtirĩ mũtũmwo ona ũmwe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũtaheirwo ihiga rĩerũ ona ũtarĩ na kahiga kerũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũteithia. Na tondũ Jesu ndokĩte gũtharia, okĩte gwĩkĩra hinya, agĩĩthurĩra mũhĩrĩga wake, agĩĩthurĩra andũ a thiritũ yake. Ũmenye tiga ona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero haha waitire thakame, aya atũmwo Mwathani hatirĩ ona ũmwe wao wa gũita thakame, hatirĩ ona ũmwe wao wa kũũragana. No ririkana thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12 ya Lawii, ya Isiraeli, Lawii na mũndũ ũgwĩtwo Simeoni nĩ maitire thakame nginya magĩtũma ithe wao Jakubu oige, mũrĩ gũtũma nunge mũno inyuĩ ciana ici ciakwa. Ũtare mũhĩrĩga ũngĩ wa Rubeni nĩ waingĩrire gĩtanda gĩa ithe ũgĩkoma na thuriya ya ithe. Ũguo no nginya mangĩariplacirwo nĩ arĩa Jesu ethurĩire, tondũ matiarĩ na kaũgũ na matiarĩ na kameni marĩ nako. Nĩ matigithũkanĩtio na ũru wothe, nĩ matigithũkanĩtio na maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wamo. No mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, ririkana marĩ andũ. Ona kĩrathimo kĩrĩa Jakubu arathimire Aisiraeli nakĩo, kana ihĩĩ ciake 12 nacio, nĩ ũiguaga o mũndũ o mũndũ o mũndũ arathimĩirwo ũndũ ũrĩa endete. Ta reke tũke hanini nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩroiga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Jusufu aciarire ihĩĩ igĩrĩ. Aciarire mũndũ wetagwo Efiraimu na Manase. No mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ndarathimire ciana ciake. Agire kũrathima ciana ciake nĩkĩ? Agire kũrathima rũciaro rwake nĩkĩ? Rũciaro rwake rĩrĩa atuire kũrũrathima, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ithe wa Jusufu nĩ kũrũhuria arũhuririe. Na Jakubu ũririkane arĩ mũriũ wa Isaka. Isaka arĩ mũriũ wa Iburaimu. Akĩhuria rũciaro rwa mũriũ, akĩrũigĩrĩra moko arũrathime. No ndarũigĩrĩire moko ũrĩa magĩrĩire straight, nĩ ahĩngĩcithanirie moko. Na nĩkĩo ngwĩra ti mahoya mothe mahingagwo maitho. Akĩhĩngĩcithania moko, akĩrathima Efiraimu na Manase. Na Efiraimu na Manase nĩ ariũ a Jusufu, Jusufu ũrĩa wendirio kuma bũrũri-inĩ wao agĩthiĩ bũrũri wa ũgeni. Nao andũ arĩa magũrĩte Jusufu, ũririkane maandĩko moigaga nĩ Aisumaeli. Ũguo Aisumaeli rĩ, nĩ kazini ciao ciamũgũrĩte, no itiataũkagwo na itiamenyanagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Isimaeli arĩ mũriũ wa mũndũ ũgwĩtwo Iburaimu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na maciarĩtwo na Isaka. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ga kĩrathimo gĩkĩ kĩa Efiraimu na mũndũ ũgwĩtwo Manase, mũndũ ũgwĩtwo Jusufu akĩhingũria maitho akĩra baba wao, baba, anga nĩ wahĩngĩcithania moko, akĩmera we, akĩmwĩra we, ũkarathima ciaku ũrĩa ũkwenda, ici nĩ ciakwa. Akĩhana ta tunyana mũndũ ũgwĩtwo Efiraimu na Manase. Na Efiraimu ũyũ nĩwe tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, na nĩ tũgũthoma ũhoro wake, ũigue ũhoro mũritũ mũno wa Efiraimu. Thutha wa kũhĩngĩcithanĩrio guoko, ehokeirwo bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue ũgĩthoma nĩ bũrũri ũrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ ona kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, ũkaigua atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu, tondũ arathimĩirwo nĩ gukawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩrũthĩrĩria akĩona we nĩegwĩthurĩra arĩa marĩ ake, nĩegwĩthurĩra arĩa marĩ a rũũru rwake, nĩegwĩthurĩra arĩa marĩ a hinya wake, na akĩmathura na hinya wa Roho Mũtheru, andũ matethahĩtie, mũhĩrĩga ũtethahĩtie wa Jesu Kristo, mũhĩrĩga ũtaitĩte thakame, mũhĩrĩga ũtarĩ wa waganu, mũhĩrĩga ũtarĩ wa kwĩrĩhĩria. Ũririkane Simeoni na Lawi makorire andũ magimarĩte makĩmagera ngero, to matingĩhota kwĩyũrĩria. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na ndehĩngĩcaga. Na njĩra iria Ngai ageraga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcigera. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ tũranyita, na kana nĩ tũrataũkwo, na kana mũkuga ũrĩa mũkiuga nĩ ndĩrateng'era mũno. Tondũ ndikwenda gũteng'era mũno ibuku-inĩ rĩa Atũmwo, tondũ ũhoro waku wothe wa ũtungata wĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Atũmwo. Nĩgetha wĩmenye, ũmenye kana ũkwenda gũtungata ta Simeoni na Lawi, kana ũkwenda kĩrathimo kĩa Efiraimu na Manase, kana ũkwenda kĩrathimo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Theofilo, nĩ ndandĩkire ũhoro ũrĩa wa mbere ngwĩre maũndũ mothe marĩa Jesu ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana. Jesu ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana kinya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ. Ta thikĩrĩria hau, kinya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ. Arĩkĩtie gwathana Roho Mũtheru atũmwo ake arĩa ethurĩire. Kwanja haha ethurĩire andĩka na capital letter. Ithuĩ twĩthurĩirwo nĩ Mwathani tondũ tũrĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩno ya tene rĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, na nĩ kĩega mũno tondũ nĩkĩo kĩbĩcĩte kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa New Testament rĩ, na gũtirĩ ngerekano ĩ thĩinĩ wa New Testament ĩtarĩtio ũhoro wa Old Testament. Nĩ inyuĩ mũtoĩ gũthuthuria ũhoro wa ngerekano iria ciothe Jesu arutanaga nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo rĩ, we nĩ ũthurĩtwo ta mũtũmwo, niĩ nĩ thurĩtwo ta mũtũmwo, na twĩthurĩirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na ũrĩa ũtoranĩtie gĩkuũ na kwa ngoma, na atoretie gĩkuũ kĩa mũtharaba kĩrĩa kĩahũthĩkaga kũrĩ andũ arĩa aganu. Tondũ Ayahudi na Afarisai na andĩki-marũa na Asadukai na Ahumenayo na ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Pilato na ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Herode na ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Kaisari Agosto na ũthĩnjĩri-Ngai ũthĩnjĩri-Ngai wa athĩnjĩri-Ngai arĩa marĩ kuo ihinda rĩu, nĩ marariganĩra rĩtwa na nĩ ndĩmoĩ othe. Kaiafa arĩ mũthĩnjĩri-Ngai, nĩo mokĩrĩire ũnene wa Ngai, nĩo mokĩrĩire ũrĩithi wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo matiaiyũkirie, na nĩkĩo kuona nginya mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩoragire twana twa tũhĩĩ. Ũguo nĩ ũthamaki wa ũragani. Ngai arotũteithia, hau nĩ tũgũkinya. Gatagatĩ-inĩ ka Herode na Pilato na Kaisari Agosto na Kuinainio etagwo rĩtwa rĩu nĩrĩhĩngĩcaga kũgweta ũthamaki wa Kuinanio something like that nĩ ndĩmoĩ marĩtwa macio mothe me mũtwe no rĩu no rĩkĩngenagia nĩo mokĩrĩire ũtugi ũrĩa igũrũ rĩareheire thĩ. Jesu akĩona ndangĩtukania ariũ a Isiraeli na ariũ a thĩ na ũthamaki wa Ngai materirĩte. Haha nĩ kwĩrira na kũhonoka na kuga Jesu nĩ mwathani. No thiri ikĩhocio harĩ atũmwo a mwathani arĩa ethurĩire na no magacaga meciria tondũ ta Judasi githĩ to akĩgacire meciria na agĩturwo nĩ gwĩciria akĩona endie mwathani. Nĩ ũrutani wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Agĩthurĩra aya nĩgetha ahotage kwambata nao kĩrĩma, nĩgetha ahotage kũmatha thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Na ũrĩa amatha makaigua na makahingia. Nĩ amenyaga aya matigũthitangĩrwo kũhikia atumia aingĩ ta ithuĩ tũrĩ kuo ihinda rĩrĩ. Aya matigũthitangĩrwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ta iria irĩ kuo thĩ ihinda ta rĩrĩ. Nĩkĩo amethurĩire nĩgetha makorwo marĩ a hakuhĩ mahote gũtambia gospel. Hau nĩho ngwendaga gũkinya. Nĩkĩo amethurĩire tondũ nĩ amenyaga ũrĩa ekũmatha ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ megwathĩka. Ithuĩ tũtiathĩkaga ona tũngĩkanio kũrĩa nyama itarĩ na thakame no tũrĩaga na no tũroiga tũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ngai no atũteithirie. Ngai no atũhonokirie mũno. Tũtingĩhota gũkinya rebo-inĩ ya atũmwo tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtahotithĩtio nĩ Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, ningĩ nĩeyonanirie kũrĩ o arĩ muoyo, nĩeyonanirie kũrĩ o arĩ muoyo thutha wa kũnyamarĩka gwake na imenyithia nyingĩ itangĩtararĩka itangĩ itangĩkararĩka. Ta thikĩrĩria ũigue, akamonekagĩra ihinda rĩa matukũ 40 akaaragia mohoro ma ũthamaki wa Ngai. Haha nĩ ngwenda ũhũthĩre kiugo kĩ haha, akamonekagĩra. Ningĩ nĩeyonanirie kũrĩ o arĩ muoyo thutha wa kũnyamarĩka gwake, thutha wa gũtangĩka gwake. Kũnyamarĩka arĩ muoyo ũguo nĩ kuga atĩa? Ona rĩrĩa Jesu arĩ werũ-inĩ rĩ, matukũ maya 40 rĩ, anyamarĩkaga nĩ tondũ wa kanitha wa Mwathani. Na nĩkĩo aũhandire moko-inĩ ma atũmwo, na akĩũhanda igũrũ rĩa ihiga. Na ihiga nĩ kuga Petũrũ na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana hau nĩ ũkũhĩngĩka. Tondũ nĩwe watuirwo kanitha, nĩwe wehokeirwo kanitha. Ningĩ nĩ eyonanirie kũrĩ o arĩ muoyo. Na njĩra ĩrĩkũ? Amo eyonanirie kũrĩ o arĩ muoyo na njĩra ya kũnyamarĩka, ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũingĩra werũ. Okorwo ndũrĩ waingĩra werũ, werũ nĩ ũrĩ kũgirĩka. Werũ nĩ ũrĩ kũnyamarĩka. Na ngwĩre ũndũ ũmwe wa werũ, werũ-inĩ gũtirĩ maguta, gũtirĩ anointing oil maguta, gũtirĩ anointing oil werũ-inĩ. Mũndũ nĩ ahunyũkaga na akaparara mũno. Werũ-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ anointing ya Ngai. Werũ-inĩ gũtikoragwo ũthaka wa ndwara. Gũtikoragwo na kwenjwo ũkahũrwo kati ũgathakara. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ riri na hinya wa Ngai ũrĩa ũthakaragia mũndũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Werũ-inĩ nĩ gũkoragwo na kũgirĩka, na wandĩke maũndũ macio. Werũ-inĩ nĩ gũkoragwo na kũnyamarĩka. Na werũ-inĩ nĩ gũkoragwo na ruo. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, kaba kũhũrĩrwo nĩ Ngai werũ-inĩ, kaba gũthĩnĩkĩra werũ-inĩ, kaba kũnyamarĩkĩra werũ-inĩ, no Ngai ndagatũhũre rĩrĩa twakinya gacũmbĩrĩ ga kĩgongona. Ndũkahũrĩrwo kĩgongona-inĩ, ndũkaninĩrwo kĩgongona-inĩ. Na ihoya rĩrĩ ndanahoya werũ-inĩ ũrĩa ndanathiĩra nĩ nyarirĩkĩre guo, no rĩrĩa Ngai ũkũhanda kĩgongona gĩaku ndũkanareke ng'aũranio nĩ mũtumia kana ciana ona marĩ a nyũmba yakwa ndĩ kĩgongona-inĩ, na mangĩkageria matikahota, magathira magathenga. Ndũkanareke nyinĩkanio kana nyinamanio Hũrĩra werũ-inĩ. Neyo nĩ thiri ya andũ arĩa metagwo apostles, tondũ nĩo mahandaga ihiga na nĩo mahandaga kĩgongona. Nĩ ũrutani ona ndũngĩwona kũu kwanyu mũthiaga kĩrĩa theology. Niĩ no thomithirie arimũ a theology. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo, thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa Atũmwo, mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩ harĩ ũndũ ũgũkorwo ũrutĩkĩte na ũkaerewa ũhoro wa mwĩto waku, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na ũrĩa ũbatiĩ kũũhanda. Atũmwo magĩthĩnĩka, ririkana Jesu ambĩte gũthiĩ werũ nĩ tondũ wao. Atũmwo magĩteng'erio nĩ athamaki nĩgetha mamarenge mĩtwe, Jesu ambĩte gũthiĩ werũ nĩ tondũ wao. Ũhoro ũyũ ũkĩambĩrĩria kũninwo hinya, na nĩgetha thakame ĩitĩke ya atũmwo, ũrĩa wokĩte mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, gũtheria kĩng'aratua kĩa mwathani ũrĩa warĩ kĩhato kĩa njĩra ya Ngai, wetagwo Johana, ambĩte kũrengwo mũtwe nĩ Herode. Na ũririkane mũrũ wa nyina na Herode wetagwo Filipo, o nake arĩ o mũthamaki, na nĩwe warengithirie mũndũ ũgwĩtwo Johana mũtwe. Bwana asifiwe sana. Makĩonanga mĩtwe ya andũ a Ngai nĩ ĩrarengeka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkinya hau ha kũnyarirĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo kũnyamarĩka gwĩkuo thĩinĩ wa werũ. Na nĩ imenyithia irĩkũ ici cirario ũhoro wacio? Imenyithia nyingĩ itangĩtararĩka, itangĩkararĩka, akamonekagĩra ihinda rĩa matukũ 40, akaragia mohoro ma ũthamaki wa Ngai. Imenyithia cia mbere, ta coka thutha hanini, no tũtigũkĩingĩra, ũingĩre thĩinĩ wa Luka 4. Thutha wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, thutha wa kũingĩra rũĩ akabatithio nĩ Johana Mũbatithania, harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra na ũnyite mũno. Atuĩka wa kũbatithio nĩ Johana Mũbatithania, ti ndutura yokire. Ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ ndutura yokire. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wokire atariĩ ta ndutura. Ndutura ciarĩ kũu gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ũkĩ, Roho wa Ngai ũkĩũmba, ũgĩũka igũrũ rĩa mũrũ wa Ngai ũtariĩ ta ndutura. Ũhana ta ndutura. Narĩo igũrũ rĩkĩhingũka. Mũgambo ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Matũ ma andũ acio matiarĩ maigue, no Ngai akĩreka kĩrĩndĩ kĩigue mũgambo ũrekereirio kuma igũrũ, nĩgetha kĩgĩe na ũira atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Kuma hau Jesu arĩkia kũbatithio, ũbatithio, aingĩrire werũ-inĩ. Maũndũ marĩa oneire werũ-inĩ nĩ maũndũ matangĩtarĩka. Kĩgeranio kĩrĩa oneire werũ-inĩ nĩ kĩgeranio gĩtangĩtarĩka. Na nĩho agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria matukũ akorirwo nĩ roho mũũru. Caitani ndathiaga kũgeria Jesu atigĩtie thikũ 10, nĩ amenyaga no strong, but atigĩtie one day akĩambĩrĩria gũthagathaga thabarĩ. Thikũ ya 40 agĩkinya na akĩambĩrĩria kĩnyũrũri. Ũguo kĩnyũrũri gĩa kũnyũrũrio wĩ werũ gĩtikanakũmakie. Mũrũ wa Ngai anyũrũririo mbere yaku nĩ mũcukani. Kũnyũrũrĩrio werũ-inĩ ona kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ akuĩte kĩnyũrũri kĩu. Anyũrũririo e wa mbere. Anyũrũririo e wa mbere, ũigue na ũnyite. Ũtonga ũrĩa eragĩrwo werũ-inĩ, we tiga kũhĩngĩka nĩ kwĩrĩrwo mothamaki ma thĩ, nĩ kwĩrĩrwo ũtonga wa thĩ, ũgacenjania Ngai waku na mbia na mbeca. Erĩirwo tene atĩ niĩ ũngĩndurĩria ndu ũngoce, maũndũ macio mothe nĩ akuĩte. Ndiũĩ kana nĩ tũratorana. Maũndũ macio mothe nĩ amakuĩte. Ũngĩndurĩria ndu ũngoce, mothamaki maya mothe na makari maya na manyũmba ma ngoroba makĩtwo cigicagi nĩ ngũkũhe. Maũndũ macio rĩ marĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ na imenyithia nyingĩ itangĩkararĩka, akamonekagĩra ihinda rĩa matukũ 40. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akaragia o mohoro ma ũthamaki wa Ngai. Ũguo ona kĩgeranio gĩũka e werũ-inĩ, mũrũ wa Ngai aragia o ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Caitani woka kũngeria na mũgate, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Caitani woka kũndehera ũhoro wa ũtonga, na ũtonga nĩ baba ũheanaga. Ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Caitani wanjĩra ndĩyũrage, roho wa kwĩyũraga ũkoragwo werũ-inĩ, na caitani akoragwo ateng'eranĩtie na andũ arĩa me werũ-inĩ. Ũkonaga ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie no kwĩyũraga, ũkonaga ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie no kwĩruta muoyo, ũkonaga ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie atĩ no wĩite rĩu atĩga nĩ tondũ wa wendo, no wĩite nĩ tondũ wa kũrarĩra na kwaga kũnyua. No ũcio nĩ ũrimũ. Nĩ watangĩkĩirwo werũ-inĩ nĩgetha atũmwo magacĩre na magacĩrithie kanitha wa Ngai ihinda rĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩhaicio gathũrũ mũndũ ka hekarũ, akĩrwo wĩrekie thĩ tondũ nĩ werũ na nĩ wa mathĩna na nĩ wa mĩtangĩko, wĩyũrage. Ona nĩ kwandĩkĩtwo nĩ agatha araika ake, nao makwanĩrĩrie na hĩ ciao magũkue kĩndayaya, nĩgetha ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga ona kana kũgũrũ ihĩndĩ rĩaku riunĩke. Caitani nĩoĩ maandĩko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jesu akĩmwĩra Caitani, Shetani, pepo nyeusi, pepo ya rangi, nĩ kwandĩkĩtwo. Na kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ũhoro-inĩ wa to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Daudi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai witũ nĩ atũteithie gũtaũkwo nĩ maandĩko na kũmenya maandĩko na kũnyitithania ũhoro ũyũ nĩgetha ũkũhũthĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Imenyithia nyingĩ ikĩoneka werũ-inĩ wa Jesu Kristo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa merĩirwo atũmwo, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokeirwo atũmwo. Menya thĩna ũcio ũrona wĩ naguo wacugurikĩirwo tene nĩ Jesu Kristo kũrĩa werũ-inĩ, tiga mũtharaba-inĩ, ambĩte kũnyarirĩka arĩ muoyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Haiya, ambĩte kũnyarirĩka na kũgiĩka nĩ tondũ wakwa arĩ muoyo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ũguo rũgendo-inĩ rwa atũmwo nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, no magĩka maũndũ maya rĩ, ona ihinda rĩao rĩa guoya rĩathira, tondũ marĩ na ihinda rĩa guoya Jesu athiĩ rĩ, nĩ tũkũrĩtaũkwo na nĩ tũkũrĩmenya. Matingĩaninirwo nĩ guoya na matingĩaninirwo nĩ mũthamaki ona ũrĩkũ, tondũ guoya nĩ waninĩirwo werũ-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo Jesu acugurikagĩra kanitha ũrĩa arĩ atigĩre kanitha, atige moko-inĩ ma atũmwo. Acugurikĩire kanitha mbere. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ arĩa mũrĩ YouTube nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ mũrataũkwo, tondũ nĩ inyuĩ ndĩrakĩona, nĩgetha menye kana hihi twĩ wĩra-inĩ kana tũtirĩ, tũtikae kũbutwo nĩ wa njohi na Bwana Gĩtau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ũthamaki ũrĩa Jesu aragĩrĩria arĩ mũhuro wa riũa wahandĩkire ruo-inĩ, wahandĩkire werũ-inĩ, wahandĩkire kũnyũrũrio-inĩ nĩ Caitani, na agĩikĩrio nginya roho wa kwĩrwo eyũrage. Caitani onawe wĩ mũgerie. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩa kĩrirwo egũithie, akĩhaicio gathũrũ mũndũ-inĩ, akĩonio mothamaki, agĩcoka akĩrwo ngĩtungumania. Nĩ ũgũthoma maũndũ macio mothe na nĩ ũkĩmoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũhoro ũcio rĩ, nĩ wacugurikĩirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kana. Twĩ ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa atũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũrĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo na mahotire gwĩka na hinya wao, mahotire gwĩka maũndũ moya na hinya wa werũ ũrĩa Jesu Kristo atoranirie. Amba ũtige kuona Jesu Kristo e thĩinĩ wa ministry. Tamba ũmuone e thĩinĩ wa werũ agĩtangĩka matukũ 40 nĩ tondũ wa kanitha wiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Haha to kũmaririkania aramaririkania, to kũmera aramera, to ũhoro aramahe. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 1:4. Ya Atũmwo nĩ rĩrĩ, Atũmwo wa mbere na wa kerĩ, nĩ mũkũnjĩra tondũ niĩ ĩno yakwa ndikĩũĩ nĩ atĩa. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na arĩ hamwe nao, na arĩ hamwe nao monganĩte-rĩ, akĩmaatha, haha ũthikĩrĩrie, akĩmaatha atĩ matikoime Jerusalemu, no meterere. Kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩaũ? Kwĩ hĩndĩ nderire andũ Roho Mũtheru aheanirwo nĩ Ngai, Ngai Ithe, makĩhana ta mangĩambĩrĩria mbara. Ngĩmera nĩ ta kũguũrĩrio kwa Johana ngĩruta andũ. Andũ aingĩ moĩ kũguũrĩrio nĩ kwa Johana, no nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩũgereria moko-inĩ ma mũraika nĩgetha ũkinyĩrĩre ndungata ya Ngai Johana. Roho Mũtheru nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩĩrĩro kĩa Roho nĩ Ngai wa confirmire na agĩkĩra thaĩri Roho wa Ngai arekererio harĩ atũmwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mwanyita rĩu. Kĩĩranĩro kĩrĩa gĩa Ithe witũ, akiuga atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩrĩa ndamwĩrire ũhoro wakĩo. Tũthomage kiugo wega. Nĩ kĩrĩa ndamwĩrire ũhoro wa kĩ? Wakĩo. Amu ti-itherũ Johana abatithanagia na maĩ, no inyuĩ nĩmũrĩbatithio na Roho Mũtheru matukũ maingĩ matanathira. Ũguo nĩ kĩĩranĩro kĩerĩirwo atũmwo kana arutwo aya a Mwathani kũgerera harĩ Jesu Kristo kuma harĩ mwene ũhoti, kuma harĩ mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Na haha harĩ handũ anga tũrĩthomithia andũ mataũkwo wega. Ngai Ithe ti mũthĩnjĩri, nĩ gũthĩnjĩrwo athĩnjagĩrwo. Mũthĩnjĩri nĩ mũriũ. Agĩũka agĩtuĩka mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri arĩa marĩ mũhuro wa riũa na mahetwo ũhoti kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa twathomire First James chapter number 17. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahereirwo igũrũ. Na ũhoro ũcio nĩ waririo nĩ Pilato na nĩ waririo nĩ Aherode athamaki. Rĩrĩa Jesu Kristo atwarirwo mbere ya Pilato rĩ, Pilato oririe Mwathani atĩrĩrĩ, we nĩwe mũrũ wa Ngai? Agĩkira. Ndũkwaria? Ko ũtaramenya nĩ ndĩ na hinya njuge wohoro? Na ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ko ũtaramenya nĩ ndĩ na hinya njuge wohoro? Jesu akĩmwĩra, we nĩ woiga. No ndũngĩrĩ na hinya, ona ndũngĩrĩ na ũhoti, ona ndũngĩrĩ na ũthamaki ũcio tiga ũhereirwo igũrũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ũguo rĩ, ũhoro wa Roho Mũtheru waheanĩtwo nĩ mwene ũhoti. Ũrĩa Musa erirĩirie kuona. Hĩ, Musa onake nĩ mũgeria. Akĩmwĩra ũngĩnyona no ũkuire. No tondũ rĩarĩ ithaithana, tondũ rĩarĩ ihoya, akĩmwĩra gaka karima, nĩ ũhoro tũthomete wothe, ũikare ũrũthĩrĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩhiũria Musa akĩmuona na thutha tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ndungata ndathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ndĩmwĩre andũ acio Ngai nĩ arĩ na right ya kwĩ tiga ũguo tũheanaga ũhoro wa heavenly experience niĩ ndimĩthikagĩrĩria haiya na ti kũgwa ngoragwo ngwĩte nĩ ũrĩa thomaga kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ũhoro wa araika ũrĩa matũmagwo thĩ ũhoro wa ũrĩa Ngai aneyonithania kũrĩ andũ ake na ũrĩa manerirĩria kũmuona a Danieli na Musa akoiga ũcoke we atĩ nĩ wamuona thaa ici tauma igũrũ werwo nĩ Ngai we maũndũ ta macio nĩ magĩkĩkaga but very rare amen na ti kũgwa ngwĩte nĩ ndĩtigĩrĩte ũhoro wa kiugo kĩrĩa thomaga to njĩraga Ngai hana hoigĩte ona hana hoigĩte ona ũyũ oiga atĩrĩrĩ atĩ arokire gwaku igũrũ arona gĩtĩ gĩaku ũrĩa gĩtariĩ ndanakua bwana asifiwe sana ketobe tũtigane na ũhoro ũcio ta thikĩrĩria ũigue statement ya namba ithano amu ti itherũ Johana abatithanagia na maĩ no inyuĩ nĩ tondũ wa kĩĩranĩro kĩrĩa mwĩrĩirwo nĩ Ngai kĩgerere moko-inĩ makwa ndĩ mũriũ na nĩkĩamerire iyũkiai roho mũtheru nĩ ndanengererio ndĩmũnengere iyũkiai roho mũtheru tondũ nĩ kĩĩrĩro kĩa Ngai inyuĩ mũbatithanagia a Johana abatithanagia na maĩ sorry no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio na roho mũtheru matukũ maingĩ matanathira ũbatithio wa maĩ wĩna hinya no wa roho mũtheru wĩna hinya mũno makĩria semeni amen na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ angĩbatithio eiguĩte na emenyete nĩ aihũragĩrĩrio na roho mũtheru wega na ũtugi wa Ngai nĩ itwaranaga hamwe nake nawe thutha wa kũbatithio andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo maharĩrĩrio nĩ Ngai nĩgetha matũmwo ti aingĩ macokaga mĩciĩ na ndũkae kũhĩngĩka aingĩ maingĩraga werũ Ndĩnga ti aingĩ macokaga mĩciĩ rĩ arabu waririkana we warĩ na nguo cia gũcenjia ũkĩbatithio rĩ na wainũkire gwaku ũkĩrĩa na ũkĩnyua rĩ kwanja ũkĩrĩa ngũrwe rĩ harĩa ĩnoreire rĩ na nĩ ũbatithirio rĩ rĩu niĩ ũgakĩrigwo nĩ atĩa haleluya ndĩraria ũhoro wa werũ nĩ ũkoraga nĩ wagerera werũ-inĩ fulani nĩ ũkoraga nĩ wagerera ũndũ-inĩ mũritũ na Ngai witũ nĩ Ngai Bwana Yesu asifiwe sana atĩ amu ti itherũ Johana abatithanagia na maĩ no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio na roho mũtheru matukũ maingĩ matanathira wona ndoima mũhuro wa riũa rĩ na ndathiĩ ndaikara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai rĩ wona ndaiga thũmbĩ ya mĩigua thĩ rĩ wona ndonania irema cia mĩcumarĩ thutha wa kwambwo rĩ wona ndoya bungũro rĩ ũcio nĩ wĩra nĩ tũgũtara mawĩra macio tuone matukũ mathirĩire ha haiya bwana asifiwe sana na Ngai andeithie na ahotithie na ahe ũgĩ na ũmenyo na ngaregana na ataki ciothe cia ndaimono tondũ tũrorete gũkinya harĩa ho tũhane ta tũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ngũmũtarĩria wega mũno ũrĩa roho mũtheru wa Ngai ekũndeithia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wona mawĩra macio mothe mathira rĩ toina kĩara kũgĩra cabi kusimu ugai ameni ndagĩrire muoyo kwambata ũthamaki-inĩ wa Ngai na kuonio gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki harĩa kĩrĩ ugai ameni na gũcoka ningĩ mũrango-inĩ wa mbĩrĩra ũcio no wĩra matukũ no marathiĩ bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na atũhotanĩre nĩgetha Mariamu Mũmagidali na Miriamu mathiĩ mbĩrĩra-inĩ, Simeoni na Johana na arĩa angĩ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ, amere tigai gũcaria nĩgetha makonfamĩre ũhoro wa kũriũka gwake arĩ o wĩra-inĩ, matukũ no marathiĩ. Amere atĩrĩrĩ, thiĩi tigai gũcaria ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha mecirie gũtũngana kũrĩa harĩa atũnganire ningĩ na arutwo ake rũgendo-inĩ, nĩgetha rũgendo rũhũthe, magĩthiĩ kũndũ gwetagwo Emau, na marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Agĩthiĩ kũmabreakĩra the bread, a break the bread, maitho ma andũ aya makĩhingũka, akĩnyitithania mũgate wa muoyo na wa gĩkuũ na wa gũtorania. Atanakua marĩte last supper, ĩtagwo last supper, ũguo nĩ irio cia kũmera ũrĩa mũrĩrĩaga, ũrĩa mũrĩrugaga, na ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage, thĩinĩ wa Mathayo 18. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No oimĩte kũrĩ arĩa akuũ, mũgate ũyũ ndwarĩ wa kawaida. Na nĩ tũgwĩciria ũhoro waguo. Ũyũ mahereirwo Emau, enyũra mũgate makĩmũmenya. Wĩra rĩ, ũkĩhana ta warĩka. Ũyũ Roho Mũtheru. Na nĩho maroiga atĩrĩrĩ, nĩho kiugo kĩa kĩroiga atĩrĩrĩ, amu ti-itherũ Johana abatithanagia na maĩ, no inyuĩ nĩmũrĩbatithio na Roho Mũtheru matukũ maingĩ matanathira. Semeni amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Enyũra mũgate ũyũ rĩ, makĩhingũka maitho. Nginya ona athuri aya mathiaga Emau rĩ, ta ririkana nĩ moragia Jesu atĩrĩrĩ, haiya mũthuri, haiya mzee, kwani unakaanga Jerusalem peke yako? Korwo nĩ cieng'i rĩu angĩramoria atĩ, korwo rĩu nĩ awa njohi me Emau mangĩramũria, hujashika randa, hujaelewa ni kitu gani ilikuwa inaendelea Jerusalem? Wewe kuna mzee alichalazwa na wazee wa kanisa, wewe unacheza. Korari Jerusalem wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Mũgate ũcio rĩ, ona tũtithomithagia ũhoro waguo nĩ ahunjia. Nĩ ngũmwĩra mũũtaũkwo, mũũrĩe wĩ wothe. Tumĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Thĩ ĩno ndĩrenda ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda ũtaũku na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. No ũũgĩ na ũtaũku na ũguũrio wĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ wĩ igũrũ ritũ. Nĩgetha ũigue na ũnyite, ũtue matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo rĩ, ta reke tũkinyie hau ũmũthĩ, atĩ amu ti-itherũ Johana abatithanagia na maĩ, no inyuĩ nĩmũrĩbatithio na Roho Mũtheru matukũ maingĩ matanathira. Ciĩrĩro ici Jesu Kristo arerĩra andũ rĩ, na arerĩra atũmwo rĩ, ũhoro ũyũ wa Roho Mũtheru rĩ, tiwe wĩnaguo, nĩ Ithe Ngai wĩnaguo, ũgererio harĩ Jesu Kristo, ũnengererio atũmwo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũyũ wothe ũrekĩka rĩ, ũrekĩka nĩ tondũ wa kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo wa mahinda macio na ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka. Ũguo tariĩ nĩguo tariĩ, noguo tũire nĩguo tũire. Ũrĩa ũcirĩire gwĩka nĩ wĩkaga, tondũ we wĩ Ngai. Ndagũthaitha ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ũngĩndathimĩra ũndũ ũyũ Mwathani, no ndĩkenaga na ngagũcokeria ngatho. No ndĩkenaga ngĩruta andũ aku na ngĩmarĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndatheria ũtungata ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ngĩkwĩra Ngai ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe marutaga wĩra kuo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe mamenyitagĩrĩra. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaneana andũ arĩa arwaru moko-inĩ maku, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Honania, tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku, nĩwe wĩnaguo. Ũrakuire mĩtũnda mĩingĩ ya mĩrimũ, ũguo mĩrimũ ĩrĩa andũ aya marwarĩte ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo ũrahũrirwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Werũ wa mĩtũnda wa mĩrimũ nĩ ũraũkuĩire o werũ-inĩ woima rũĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo nĩho hinya ũroimire wa gũtoria mbara cia mĩrimũ. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, wĩgocithie naguo na wĩonanie igũrũ rĩaguo. Ndenengera na moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, gũtekũmakania thĩ ĩno ĩranyendera atĩa, na ĩranjugĩrĩria atĩa, na ĩraria ĩkoiga atĩa. Njũĩ we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ aya makumbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani. Mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na amwĩke wega. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na hunjagia na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, na Theophilus TV, na Mũrata wa Ngai TV, na no ngĩkoragwo mwena-inĩ wa YouTube. No ũmũthĩ tũkoragwo tũhetwo kanya na kamweke nĩ Jambo Radio, tũnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi na mwarĩ wa Mũcai, no ndĩmuonire gũkũ ũmũthĩ ndanangeithia, ngwĩciria nĩkĩ kĩgiririe ngeithie ũmũthĩ. Na Ngai akĩrĩ mwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na no tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mahoya-inĩ ma Monthly Prayers kũrĩa itũũra rĩa Njetha-inĩ mweri 3 wa 10, tondũ ihu rĩrĩa rĩrarĩ ho rĩkĩrĩ iciare. Tũcokie ngatho nĩ gakenge na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana wa Njohi, karibu sana, nĩgetha ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai akwĩhokeire, na ũngeithĩrie Bwana Gĩtaũ mũno, no mwĩre nĩ angirĩire mũno, na Evangelist Hilda na Wagatua na Mary Ndirango, mere nĩ mangirĩire mũno, na no ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ ngenagio nĩo. Ũguo Ngai amarathime na ameke wega. Karibu sana Bwana wa Njohi. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. akũrathime mũno, na Ngai akũrathime mũno Wairimũ wa Mũcai, na arathime Mr. Wanjohi, na arathime andũ othe ona Margaret na Mary Ndirangu na Hilda, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, arĩa manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngakena Wairimũ ona akuhĩhia mĩario, kwĩ hĩndĩ ũrĩgeria kũmũrũgamia ũremwo. Nĩ kĩambĩrĩria, nĩ gũgũthimĩra aragũthimĩra. Kwĩ hĩndĩ arĩhunjia ũmwĩrage nginya wandĩkage karatathi karĩa kandĩkagwo ndini-inĩ, kinyia hau chairman he handũ arathiĩ. Mũhunjia kinyia hau, tũratathi tũu nĩ twa matharau. Kwĩ hĩndĩ ũrĩandĩka ta kau wa njohi, ũguo ndũkamake. Ekũhunjia hunjie thĩ ĩno yothe. Ningĩ ndangĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai oime o ũguo. Gũkũ nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte mũrango wa andũ gwĩka practice ya kũhunjia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo ndũkamake, reke akuhĩhie mĩario tu, ndĩramuonera 18 arĩhunjio make. Ona andũ kwao makoranagia kaĩ ũyũ arĩ mwĩte na tũtiamenyaga. Ũguo Ngai akũrathimĩre ũtungata wa Irimũ wa Mũcai. Ngai witũ akũrathime. Maandĩko thĩinĩ wa Ndari ithathatũ raini ya 24, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũiganwo nĩ wega wa Ngai na mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tuonane mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa inya tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na nĩgetha tũthome maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio twambĩrĩria ibuku rĩa Atũmwo. Nĩ ndĩretĩkia Bwana wa Njohi nĩ ũgũtũthondekera promo njega ya ibuku rĩa Atũmwo nĩgetha andũ maigue na manyite, na clip icio igaywo kũndũ kũingĩ nĩgetha rĩrĩa tũraingĩra andũ aingĩ magakorwo mathikĩrĩirie thĩ ĩno yothe ya Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Iyũrwoi nĩ ũtugi wa Ngai na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Bye bye, God bless you. Amen, amen, amen. Theophilus.